Ya pili, ningependa kukushukuru Your Excellency kwa sababu wewe umekuwa wa kushikilia vijana. Mimi ni kijana mmoja wa hii county mwenye anaweza ambiwa the youngest deputy governor in this republic. Na tukiangalia nchi yetu na tukiangalia maneno tunayoendelea nayo kwa nchi yetu, vijana wamesimama kindete wakisema kuna mahali kiatu inawauma. Na hii maneno yenye tuko nayo, vijana hawapigi kelele kwa sababu ya kupiga kelele peke yake. Wanapiga kelele kwa sababu they have a need to build a better nation for us. As the Deputy President of this republic, I know you have a vested interest in mentoring young leadership. Sisi tuko hapa tukushikilie kama Murang'a County. Na nakuambia nikiwa kama kiongozi wa vijana hapa Murang'a, tuko nyuma yako na tutaendelea kukushikilia. Nikimalizia ya tatu, my bishop hapa akihubiri, allow me kwanza niongee na Kikuyu kidogo. Ahujagia kajera ati ibuku-inĩ rĩa Nehemia, ndiaririkana wega bishop Njohere ena kĩrĩkanĩro handũ hunjagia hĩndĩ ĩrĩa gwakagwo rũthingo. Ndiũ kana nĩ Nehemia wakaga rũthingo rũu. Kwarĩ na andũ mamumĩrire makĩmwĩra rũthingo rũrũ ona waka rũrũ ũrĩa rũhana ona mbweno ĩkĩ atĩa. Your Excellency, niĩ ngwenda gũkwĩra inegene rĩrĩa ũraigua kũrĩa Nairobi, we ndũkamake nĩ andũ arĩa metagwo Tobia na Sabarati, andũ arĩa ũru, andũ arĩa matangĩenda rũthingo rwakwo nĩgetha andũ gũkũ Mount Kenya tũteithĩke. Andũ acio ngũkwenda gũkwĩra nĩ Tobia na Sabarati, mekuga atĩ rũthingo rũrũ no rũgũithio nĩ mbwe, no mauge rũthingo rũrũ ona kũngĩũka karũhuho kanini no rũgwe. Niĩ ngwenda gũkwĩra rũthingo rũrĩa rũgwakĩte our Deputy President, rũthingo rũrĩa rũgwakĩte rwakĩtwo na kahiga karĩa getagwo gako-inĩ. Na ngwĩre ithuĩ twĩta Murang'a, ithuĩ twĩta atongoria Murang'a, twĩta vijana Murang'a, niĩ ndĩ haha mbere ngũrũgama nawe na njuge arĩa akahutia Rigathĩ niĩ tũkehumbe mwe nao, tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩ gũkũ bũrũri ũyũ witũ tũtingĩrũa mbara ya gũteithia bũrũri ũyũ witũ nĩgetha twake rũciũ rwitũ na andũ aingĩ arĩa marenda gũka gwakũra rũthingo rũrũ twĩna ruo. Koguo Your Excellency, mimi nitakwambia tutasimama na wewe na tutasimama na wewe kindete. Nikimalizia, Your Excellency, hapa Murang'a tumejitolea kusaidia vijana na ningependa kuendelea kutusupport. Kama serikali ya Dr. Kang'ata tuko na mpango ya kusaidia vijana. Mpango inaitwa Murang'a Youth Service. Last week tuligraduate vijana 700. Tukawapea pesa ya kwenda kuanzia biashara, kila kijana check ya 15,000. As we speak, we have another 1,000 young people wako darasani. As we speak, we have another 1,000 young people wako kazini na wanaendelea hapo hapo. Ningekuomba Your Excellency, hii mpango tuko nao ya kupea vijana kazi, hata in the national government inaweza wezekana. Na kwa hivyo Your Excellency, nakutakia mema na pia nakushukuru. Nikuambie tuko pamoja. Asante sana. Asante sana Bwana Governor, Deputy Governor, asante sana. Nikimalizia